auge wamo mundu uhigireire uhoro wa watho na kohigirira uhoro-ini wa uteti. Nawe mwiroreri no korwo no ndungienda kuga gikiuria kana mari maoni, namba itu ya SMS ni iraruta wira ni 22488 na thini wa studio kama waka ngethari na gikeno akiamukira kuma county ya Nyandarua wakiri Kenya Njui Theuri uria urugamite kuo ni wega gutheria uguo na arugamite giti gia senator wa Nyandarua ari na tigiti wa mundu kiumbe ndari na kiama kiria ehocetie hariki. Wakiri Kenya Njui ndukigeithika muno rucini na karibu sana. Kama uthengio ni ndageithika muno. Tutiregaine. Tutiregaine ni kahinda. Ni koretwo ngikiruta wira gwakwa tondu wira no abata kurutwo. Niguo. No koretwo ngithiuruka Nyandarua ngiaragiria andu. Tondu andu ni indo ni mabatara kwaririo. Niguo. Ira ndirari bururi witagwo Ndaragwa. Bururi munene muno ndathi kundu gwitagwo Ndothu Akirita. Ndauma ndirathi handu hetagwo Raiciri Orisha Obondo. Ndirathi Ngawa Orisha Obondo. Ndauma ndirathi kundu gwitagwo Ndaragwa Central. Kuria Kiriogo, ya Ndongoro, Nainwanu, Mwangaza. Okwariria andu ndiracoka ndiraka kundu gwitagwo Orisha. Niguo. Riu ndiragicoka ndainuka rucine ndaroka guko gwaku. Karibu sana. Tukiarie 1-2. Tareke ngurio na njira nguhi kambuni yaku ya wakiri etagwo atia? Ito Kenya Njui Njuguna. Kenya Njui Njuguna and Company Advocates. Na tukoragwo mucie wa Nairobi Bruce House. Na Naikuru ni turi branch ikoragwo Gate House. Niguo. Good. Urakorire Ndaragwa kuhana atia? Ndaragwa ni kwega. No ni kumo. Ni kumo gutie na mbura. Gutirega gutata. Gutie na mbura. Mbembe ihana kiria. Itunguru. Ihana itunguru. Na kwena ng'aragu to gutikire nginya kindu ta mboga. Gutire waru. Andu acio matire handu hega. Atiriri kiria ri Ndaragwa ni kundu developed. Ni kundu gukuru. Tuge generally Nyandarua ri. Tondu yakianjirie 1960s 70s ri. Ndithiete mbere muno. No riu gwi kundu kuria gukoragwo kuhana ta kwi marginalized. Gutiuraga ta kuria kungi. Riu na Ngofu na Kabeberi na Njororoko na parts ya Karao cie mbura njega. No Ndaragwa wathi ni ukora kundu kumwe gutari kwega ona hangi. Tako kundu ari kwitagwo Mwangaza. Ni kuru fiu. Nginya andu acio ni makinyete handu kone tene ni mangianjite kuheo irio ni thirikari. Niguo. Na umenye moiko ti muguta. Mundu wa kuheo irio. Twirutagira wira witu. Ni tuguka hari uria tungika ungigagituka senator nigetha andu acio mahote kwihonia. No wakiri he undu twakorwo twamuramura magatheti-ini turi na Njoroge wa Githinji uhoro wigie ngucanio ino ya tumuka ya munene wa CID muthuri George Kinoti na mutongoria wa thitango cia muingi muthuri Haji na mheshimiwa wa Mbogo ne ngugwita mubunge wa kuria Nyeri town ne ngukuria mheshimiwa twiri araini ukuona ati hau nda office ya DP tuge hedeo ona aria maragia aria ma prosecutor maria mari igoti-ini makoragwo me thigari tene riu na katiba njiru gugithondekwo office iyo ya DPP iyo ina Haji na kuma hedeo ma prosecutor mothe ni mawakiri. Koguo omuthi uyu ungienda guthitanga mundu uguthi kwa borithi. Borithi na yone kawira karia winako enyite mundu ucio. No borithi no anyite mundu ona atari na wira. Yangi ukora ugika kiundu kiuru tabara ko ni mundu urahura. No athe ugite within mathaa 24 ukora uthiete igoti-ini. Koguo aguthi oye wira uria naguo akoni ma P3 form marabatara ko. Koguo aguthi oye wira uria naguo akoni ma P3 form marabatara ko ni haro. Nako ni uthuthuria uyu ungiakorwo na wira atwarire DPP. DPP ni okrora auge mundu tuguthitanga kana tutiguthitanga. Na maundu macio ni mekeke within 24 hours akoni unyitete mundu. No akondo kinyitete ni sawa no kahinda gaku mweri mieri 3 ugikaga uthuthuria ugikaga uthuthuria ri utambite kunyita mundu. No rimwe thigari ni metikagirio no mathi igoti-ini mauge uyu turamunyitire for example akihura mundu. No tutikoretwo tuoete wira koguo mutuhe thikũ 10 aigwo thiini tukorwo twarikia investigation watho ni witikiritie DPP athi ere jaji uguo to no nginya mutwara igoti
within 24 hours kana umurekererie na riu angiko undu nikirie uguo wa utariria ri marakicoka kurania ki magatitikana nginya kwa media gwiciria haria hena thina ni ati kuringana uria kwahanaga tene Kinoti ni ari na no watwara mundu igoti koguo ndigwiciria we ni etikirite kweherera in fact ngijuria riu mundu uria urahana ta aratonyerera mucii wene ri ni Kinoti to we ni arenda kuruta wira makiria uria etikiritio ni watho na rimwe ni akuona ni kuriga we to ni ureka uthuthuria ri we ni akuona ta watho uria uira uria enaguo ta ukinyanirite ta we muiganu riu agithi kwa DPP arege ri akona ta ataiganire akona ta unwa moko na riu hahe gucoka hari kirire atia ino inyu ne nywe mohegere maundu macio aiko he watho bati ucenjio gicenjio tondu ni ndaigua ndina concern ya hongegere cia thirikari hindi aciguikaniria ciugo akauga ati tutire ligi imwe tutire level imwe nawe kau haria karabatara no iteo watho ikuo muiganu ndukubatara wongerero kindu kingi acha no DPP of course kugikerema ni watho ni ugitikiritie mundu agithitange mundu Kinoti anginyita wanyita mundu akarekio wanyita ukarekio wanyita ukagutwara igoti kuti kuna mundu moko kuti kwega no of course hau niho kindu ta presidents marora kana parliament ikakirora to nio makiri na role ya oversight magikiona mundu ndarakihota kuruta wira ri ena ungumania kana maundu ta macio ri makiingira makimenya ako ni kuhagurwo thegi wakiri ndauga nguri icio tondu ntwagicikora magatheti-ini na ugitinda kuria magoti-ini ugitetera andu thegi muno ndikana kwanyu ni murakinywo ni horo wa mutu tuge bei ya maisha kama bei ya maisha ni koretwo iguru na kindu kiria gituragite muno ni gukorwo ati tutie na mbura iyo niyo mana kihoto na ndirakwira ira ndiri ndaragwa na ndiramaiguira tha muno no ndikuga ona kuria kungi ni kwega tondu mbura ni racereirwo no na tariu gwiciria ta gwakwa Kinangofu na Kibebe tongire wa micii iyo iriri kindu ta mweri mugima tutionete mbura kwa kwina ng'aragu yani mweri umwe gukahutwo mweri umwe gukahutwo kwa kwina ng'aragu na ni njui kindu kiria gikorwo ki main muno kuri o bururi uyu ri ni mbembe mutu mbembe na ni wakiona mbembe ni thiete gathi nginya ikarugamaga na meri na kaingi tukuge uria tumenyerete miaka ino ya hakuhi bei ya mutu yakoragwo ikindu ciringi 90 yo ma 70 guthigana 120 gacoka na tuge ni necessary muno thirikari eteithie tondu hakinyite hari harabatarika guteithio tha ici ni njui ni family nyingi muno irathi itari na irio na rimwe ni tugaga ni poor planning kuma gwi thirikari no rimwe ni hakoragwo maundu ma nature maundu tangihota kuga ni thirikari ihititie no thirikari ni yagirwo korwo igika projection yona gwathuka ikamenya tuguteithia atia na no njuge haha ndi akiguire mutuni na umire 200 wacoka igana ri ni kaundu kega ni kaundu kau ingega proud muno no njuge hoya ati thirikari ifuatirire kaundu kau makiria tondu wathi icagi-ini wathi matuka maria mekou mutu urauma 200 mati maretikira kuguithia mati guithitio to marakiwa marakiri na stock ya tene kwa kwina ng'aragu na ngwiciria kuringana na nie bunge ndirutite wira muigano bunge ciothe igiri ya National Assembly na Senate na ona mwena wa utongoria wa unene wa bururi korwo niwe urari thiini wa bunge ici kongerekiria atia wakiri Kinyanjui kindu kiria kibataraga ri ni gukorwo ukibacirira Mukenya na Mukenya abacagirwo na njira ya gukorwo ati akorwo ni kuhanda ri tugakorwo twina bei njega ya indo ta bataraitha na mbegu njega totari bataraitha yuma 3,500 na bunge no ihote ku intervene yuge tondu tene ni twari na policy ya kuga indo ici thirikari itikire kunyita bei imwe ito hatikire hindi twa bataraitha yuma 2,500 niguo nacio indo iria turahanda mimera na kiri product ikorwo ikuo nyingi ingihe niguo riu iyo ikorwo gukorwo ni rahota ku control bei yake ya indo iria turendia to tata ici gutari na irio ri ona tutagwika ona twika importation ri no nginya bei ikorwo iguru muno tata ici ni njui tu import akao ni mbembe turutaga Uganda tukaruta Tanzania na Malawi na tuge kugithuka muno ri he ndi kwarehetwo mbembe kuma Mexico na tondu bei yao ni ikoragwo ithi muno ni turabatara tuge kaundu gakirite uria tureka tha uria kiria thogora wa kurima uthie thi tondu taru ngiko mbembe ni kuma Mexico
rugando rũu ruothe yuke Kenya hendio raithire no ino turimite Kitale Trans Nzoia iri na goro ri uguo ni ndanyita uria urauga no ni wira wa ambunge kwitukia maundu macio ni bunge na riu the presidency to nio makirugamirire bururi nio maheanaga policy directions to thirikari kirieka ni kuga ati no twende fertilizer ethi bei ino koguo akone watho rabatara guthondekwo reke uthondekwo to twanakorwo na kaundu kau kanekeka au kabere-ini koguo na thaa ici no tuhote gwika tondu mundu atari na irio ri ni bururi uriku kiri naguo no he undu president aroigire wakiri Kinyanjui Itheuri araugire atiriri o mwaka wa githurano ri mutu ukagia goro 2013 bei igithii igoro ya mutu 2017 mutu ukigia goro riu ningi 2022 mutu uragia goro kari kigithiaga na mbere mutu ukagia goro o mwaka wa githurano ni nya kumenya tondu baby ndigithikana muno itumire ciari hau thutha-ini no ngwiciria akoni ta mwaka uyu ri thina ungiuga ati ni kindu gia kubangwo to ni mbura gutari na kama gutire mbura koguo ni mbura gutari rera ni riacenjirie koguo thaa ici no nginya thirikari ibange imenye riu mbeca iria igoti ria rirarogotwo ri ni mbeca cigana ciguthi kwi muingi ihote guteithiriria niguo turuge ha turi tondu Ngai no aukirehe mbura niguo niyo eretwo subsidy iyo subsidy iyo subsidy ni ya bata muno tondu thirikari gikiaga andu ri iyo ikorwo igitongoria u matigikona andu a gutongoria tondu andu nio maragika ati gugitongoria riu ri watwira Ndaragwa ni kwi ng'aragu una meciria mariku ma andu aya riu ni ngeigua andu riu kabanga twambe tuhune meciria makwa thaa ici ri to ndikiri na uhoti ri no kwariria thirikari niguo oguo iretekeria ati kwina thina mwena wa mutu ri na bei irathie thi ri no nginya itikire nginya guku kungi ona akoni ta bei ya maguta for example na ni mageretie no maguta thaa ici mari ogoro na kindu ta maguta gikoragwo no nginya kihutie kindu kingi giothe tondu no nginya mundu arithi na ngari no nginya maguta magia goro indo ciothe cigia goro koguo no nginya thirikari irore kuu yambe itweherie haha ituringie mukuru uyu twacoka twaringa mukuru ri tucoke haria twari mbere mibango ya thirikari ya urimi ihana atia tukorwo at least thirikari kindu kinene muno iranyitirira ni urimi tondu urimi ni backbone ya no urimi githe ndwa devolvirwo urimi uko moko-ini ma magavana partly ni devolved yes no ni tukiri na waziri wa agriculture twina munya na munya he maundu maingi muno ahota ku intervene tondu kuria mbeca iria cikinyaga gwa county no nini muno kwa kuria maundu maingi muno kinya policy meciria maria maguthondekwo ni thirikari kinya akorwo ni county ri ni ciendaga kuheo mwerekera rimwe kuma guku iguru na igateithiririo na mbeca tondu counties no cikiage mbeca cia gwika subsidy ya kugura kindu ta fertilizer na mbegu na maundu maria mangibatarika niguo riu ri we independent kuria Nyandarua niguo ruri rwaku ni ruriku yende independent na ruri rwakwa ni gakobia ka ndigiri na ngiri na kiboi kiria jaji ahuthagira kugutha metha na ruri rwa ndigiri ndaruoire tondu Nyandarua thina uria wikuo ri ni urabatara ciana citu cithome ni njuga ciana cia Nyandarua ingia guthoma ciumagare to take advantage ya maundu maria me Nairobi na Mombasa na kuria kwina miaramano miegega tutigatuike ati turauga ciana citu ithome cikare bururi witu tondu bururi witu ndungituigana tondu Nairobi ti ya mundu ri kana Mombasa ri ni aitu ithuothe ri na Nairobi niguo kwina mbeca na murimo ri ciana citu reke cithome na ngwiciria no tawira ni ndari 1 or 2 places kura na horo wa basari na ngwiciria hena mikakati miega ya kugeria guteithiriria ciana citu ithome tondu kono uririkane miaka iria nie ndathoma ndi primary school ndi cukuru yetagwo Riricua Nyandarua ni eka wega muno miaka ta 6 Nyandarua ni atongoretie githomo primary KCPE ona ngathiti ciandika toto agithoma Taifa Leo hindi iyo yandika Nyandarua yongoza tena no thaa ici githomo turi othe ni giathire turi othe giathire thĩ niki gwĩciria no andũ rĩmwe nĩ mathiaga makaregeria na makaunti maya mangĩ magokĩra gwĩciria no mũkazo ũkũbatara andũ maririkane nĩkĩ gĩatũmaga tũhĩtũke arimũ aitũ merutĩre makĩria aciari nao metĩkĩre kũnyitĩrĩra na ciana citũ rĩu cigĩkorwo cina chance ya gũthoma na gwĩka wega nĩguo
riu ri ni kurerwo atiriri tikane wiguite ici andu mathure kiama andu mathure thuti we uri independent ciugo icio ũracioya atĩa? Thuti nĩ ĩrerwo ithurwo na thuti yanerwo ithurwo kuma tene akorwo nĩ hĩndĩ tuge kuma ona hĩndĩ ya KANU nĩ gwakoragwo area fulani cirauga cirenda kĩama fulani o cirenda gũthura thuti na ngwĩciria ũguo tũkĩte over time hĩndĩ ya TNA no kwarĩ kaũndũ na URP no kwarĩ kaũndũ ka thuti Jubilee gĩũka ũhoro wa thuti rĩu kĩanjia gũthiĩ thĩ ta Nyandarua nĩ kũrĩ andũ mathurirwo na independent nĩ andũ atatũ no rĩu mwaka ũyũ gĩthurano gĩkĩ ũhoro wa thuti nĩ ũthiĩte thĩ. In fact ũngĩaria na mũndũ wothe tondũ niĩ nĩ thiũrũkĩte Nyandarua yothe na ngathi kũrĩa kũngĩ kũrerwo mũndũ arorwo we mwene ona tũkauga atĩrĩrĩ ta rĩu Jubilee rĩ arĩa metha ici andũ aingĩ a Central mathurirwo na Jubilee no kũrĩ andũ acio mathurirwo na Jubilee rĩ nĩ kũrĩ andũ marutĩte wĩra na nĩ kũrĩ matarutĩte na nĩ kũrĩ andũ makainũka na nĩ kũrĩ andũ magacokio nĩ kuonania atĩrĩrĩ ti kĩama kĩrutaga wĩra nĩ mũndũ tokorwo nĩ kĩama kĩrutaga rĩ andũ acio mangĩkorwo maiganaine yothe kwanjia gavana gũkinya MCA na niĩ kĩrĩa njĩraga andũ aitũ nĩ njĩraga andũ aitũ atĩrĩrĩ mũndũ nĩ etige kwĩhitha thutha wa kĩama kana atige kwĩhitha rungu wa kĩama reke mũndũ aumagare akorwo nĩ mwega rĩ arakĩhitha nĩkĩ gĩtũma atĩ mũndũ auge athurĩrwo thuti handũ auge atĩrĩ mũndũ ũrenda gũtuĩka senator rĩ na ena kĩama gĩkĩ rĩ nĩ mwega na nĩ mwega nĩ ũndũ wa kĩ ũthikĩrĩrie mũndũ ũcio kana ena policy nĩ kĩ ena kĩo kĩoneki gĩake kĩhana atĩa ĩto kĩandũ mangĩhithania kĩama-inĩ no kĩndũ kĩrĩa marahe andũ nĩ matũhũhũ wathikĩrĩria akorwo nĩ mũndũ ũrenda gavana ena policy ĩrĩkũ akorwo nĩ mũndũ ũrenda senator rĩ wĩra ũcio nĩ akũhota kũruta kana arenda ehithanie na kĩama ahĩtũka rĩ twĩna mĩaka 5 kĩrĩa njĩraga andũ nĩ atĩrĩrĩ ko ũtongoria ũrĩa tũretha nĩ wa kiumia kĩmwe nĩ sawa no ũgerie thuti no ũtongoria tũramĩetha mĩaka 5 mũndũ ũcio ikarĩra gĩtĩ kĩu mĩaka 5 ko nĩ kiumia kĩmwe no tũ ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũcoke ũririkane ũũ atĩ twakinya mweri 10 mweri wa 8 gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgakorwo ũkĩaria ũhoro wa kĩama ũhoro wa kĩama ũgathirĩra hau ũkaigua ũhoro wa kĩama 2027 na hĩndĩ ĩyo twakinya 2027 ndũgakora kĩrĩa ndũgakora ciama ici twĩ nacio tondũ Kenya ũrĩa ngĩmĩũĩ Jubilee igakorwo icenjetie igatuĩka kĩndũ kĩngĩ UDA igatuĩka kĩndũ kĩngĩ ona ngwĩciria kĩama kĩrĩa gĩikarangĩte nĩ ODM na rĩu kĩragĩtwo Mo Azimio ũkĩra ODM no atĩrĩ wakiri Kĩnyanjui theũri we rĩ githĩ ndwethaga tigiti wa kĩama ndethaga tigiti wa kĩama waga rĩ ũgĩthiĩ independent hau atĩa ndethaga tigiti wa kĩama tondũ generally ti ũru gũkorwo wĩ kĩama-inĩ na ona ndĩ kĩama-inĩ rĩ niĩ ndendagio cera ciakwa ngauga niĩ thurwo tondũ nĩ ngũhota gwĩka wĩra ũrĩa ũrabatarĩka gwĩkwo ndiauga thurwo tondũ ndĩ kĩama-inĩ kĩu na rĩu watho tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũndũ waga kũiganĩra kana mũndũ wona nomination cia thiũ nomination nĩ njũru kama ngwĩraga tiga tũngĩkaga gũkinya kũrĩa IBC ĩkarũgamĩra nomination ũmenye hau nĩ wana mũtheri it is a total farce atirĩ kĩndũ gĩkorwo gĩgĩkĩka no atĩrĩrĩ ndikaa nĩguo kana tiguo no nĩ kũigua ngĩigua amwe makĩaria ndikaa maragio ũteti mauga atĩ mũndũ independent akona hinya kũrĩa bunge anga he kamĩtĩ ũtangĩ anga he kĩ anga ũyũ mũthuri anga he kũrĩa angĩthiĩ wega ndũngĩthiĩ tatheria hau wega reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta bũrũri wanyu ũkorwo na mũndũ independent either MP kana ũkorwo senator independent ũndũ wa mbere wakinya kũrĩa thaa ici rĩ tũtiũĩ nũ ũgathondeka thirikari Ruto no athondeke Raila no athondeke na kwĩna njamba ĩno ĩngĩ ĩrauga tũhande kamũcaki ndikĩũĩ ĩragĩtwo Ajakoya ndikĩũĩ nĩ Ngai nĩ okuga no ũgathurwo na andũ a Kenya rĩu andũ acio mangĩgathurwo ũrĩa ũgathurwo rĩ mũndũ wa independent nĩ gwethwo ethagwo ona ti wothiaga kũu gwethana nĩwe wethagwo tondũ andũ atoko ũyũ ena senator 15 ũyũ ũngĩ ena 15 hena independent ana 5 nĩ ũrabatara kĩndũ gĩa kũhota gũkorwo gĩgĩteithia motion ciaku cihĩtũke na wega wa mũndũ ta wa independent niĩ gũtirĩ mwena itangĩthiĩ Ruto oya ngakorwo ndĩ hau gatagatĩ no ngathi kũu rĩrĩa kwĩna mawega na ngathi kũu na condition ndĩmwĩre atĩ he maũndũ ndĩrabatara mateithio Nyandarua ti maũndũ makwa he maũndũ ingĩbatara mateithio na mũndũ nĩ akorwo no mũndũ wa kĩama na nĩ ũkoragwo wĩ ũgwati-inĩ tondũ wĩragwo akorwo nĩ right akorwo nĩ left
kana wagũrwo ĩkũringana na watho wa kĩrĩa no niĩ ndingĩũrio kĩũria nĩ mũndũ nĩ kuoya msimamo wakwa na Ruto kana Raila angĩgathiĩ ahĩtie nĩ ngũmwĩra hahaca na niĩ ngeeherera ĩkĩra rĩu ĩgakorwo ĩko mwathurwo ũguo mweka atĩ ũguo bargaining power ya rũrĩrĩ hinya wanyu ta rũrĩrĩ gũkorwo mwena ũrĩkũ okay rũrĩrĩ hau no hinya kũmenya kĩndũ kĩa bata niĩ kĩrĩa njĩraga andũ ndathi raũndi-rĩ nĩ tũrore mũndũ ũrĩa ahana tondũ twathura atongoria ahũthũ rĩ tũtikahota kũbagĩni bata nĩ mũndũ arorwo niona ndiauga atĩ rore atĩ kĩama gĩkĩ atĩ mũndũ auge atĩ ũthuri andũ a Jubilee kana ũthuri andũ a Kena bata nĩ tũthure ona akorwo nĩ mũndũ wa kĩama akorwo nĩ mũndũ ũtangĩhota kwenyenyeka nĩ njamba nditũ nĩ njamba nditũ nĩguo tondũ no tũgacoka tũnyitane andũ aya twĩ hamwe tondũ no nginya tũretigĩra handshake tũtirakĩmenya kana Raila oya nĩ akanyita Ruto kana Ruto oya nĩ akanyita mũndũ ũcio ũngĩ na rĩmwe tondũ andũ aya hatirĩ wa rũrĩrĩ rwitũ-rĩ tũtiĩ kĩrĩa matũcoreire ndũngĩmenya for sure tondũ mwana nĩ aciaragwo mwega na agatuĩka mũici andũ aya mangĩgĩthiĩ macenjie mũndũ agũrũke augĩte okorwo ndarenda twanakorwo hĩndĩ ya Moi na we nĩ hĩndĩ ya Moi nĩ twateithĩkaga tondũ twarĩ na atongoria amwe njamba ta Matiba Arũbia andũ marũgamaga na andũ biũ na nĩ twarĩ agĩtaka mothe andũ arĩa mabuataga ũrĩa kũrerwo koguo niĩ hakwa tũngĩthura atongoria mena wĩigĩrĩrĩki tuoe itĩ ici ciothe na ũritũ kaũritũ keho mũndũ president angĩgoka ahane ta angĩhinyĩrĩria rũrĩrĩ tũkarega haya good ndenda tũhũmũke no atĩrĩ wakiri Kinyanjui nĩ tũkoretwo na masenators rĩu mĩaka 10 no kwĩ mũndũ ũtarĩ wataũkwo wega wĩra wa senator nĩ ũrĩkũ ta tũthathaũrĩre wega mũndũ ũtũrathura wĩtagwo senator ũtarĩ kĩgĩna na nĩ gĩtĩ gĩtarĩ mbeca nĩguo njĩragwo wĩra wake ũkorwo ũrĩ ũrĩkũ tuge wĩra wa senator ũrĩa mũnene biũ-rĩ nĩ wa gũthondeka watho gũthondeka watho na kũũtaũra na nĩguo kaingĩ njugaga ũngĩthikĩrĩria proceedings cia senator kũrĩa andũ mathikagĩrĩria mana kĩhoto ndũngĩaga kũigua mũndũ wĩtagwo Orengo ndũngĩaga kũigua mũndũ wĩtagwo Irũngũ Kang'ata ndũngĩaga kũigua mũndũ wĩtagwo Wetangula ndũngĩaga kũigua mũndũ wĩtagwo Susan Kĩhĩka andũ acio maiguĩka kana mũndũ wĩtagwo Professor Kindiki andũ acio nĩ maiguĩkaga mũno tondũ kĩrĩa kĩracirĩrwo senate-rĩ nĩ maramenya nĩkĩ ta rĩu ũngĩkorwo thaa ici tũraria ũhoro wa katiba na ndũrĩ wakona na maitho ũngĩgĩcira irĩkũ kana he watho ũrabatara ũthondekwo na he mũndũ ũthomeire watho na ageka watho mĩaka 10 na ũngĩ ndarĩ eka na mũtingĩgerana na mũndũ ũcio no ũndũ ũngĩ ũrĩa wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo representation nĩ kuga ũthiĩ woe mawoni ma andũ Ndaragwa marauga atĩa na marenda atĩa ũke mbunge rĩu warĩrĩrie kathina kau kena andũ aitũ-rĩ kangĩcenjio atĩa gũkũ senate nĩkĩ tũngĩgacenjia atĩa tondũ niĩ njugaga senate ĩragwo nĩ nyũmba ya icirĩro koguo ũngĩthiĩ senate no kire ũraruta wĩra ũcio nĩ wĩra wa mbere na wa kerĩ wa senator no wĩra ũrĩa ũngĩ mũnene biũ na wa senator nĩ maũndũ mangĩ merĩ wa mbere mbeca iria ciũkaga counties ciumaga senate na ndũngĩkĩheo mbeca ũkirĩte ona rĩmwe njugaga he ũndũ tũteithĩkaga tondũ Ngai akĩrĩ kuo tondũ nĩ ũkũigua maseneta mangĩ makĩarĩrĩria kũrĩa kwao mũno gwakora rĩu Turũkana nĩ ĩraheo akorwo nĩ equalization fund mbeca cia igũrũ mũno Nyandarua ĩheagwo 5.8 billion no rĩmwe nĩ twĩragwo atĩ kũringana na ũthii wa na mbere Nyandarua twĩ mbere mũno tũhana Kiambu ũguo tũkĩheo mbeca tũkaheo nini tũgakũheo equalization na mana kĩhoto maũngĩthiĩ Nyandarua taũni ya Karaona ndĩigana banana mbeca iria cirogotagwo kũndũ gwĩtagwo Rwaka nĩ nyingĩ gũkĩra iria cirogotagwo Nyandarua yothe koguo Nyandarua nĩ ĩrabatara mũndũ ũngĩthi kũrĩa Nyandarua nĩ ĩrabatara ĩkorwo na Orengo wayo ũgũthi kũrĩa mbunge ũgateta biũ mbeca igoka na ũndũ ũrĩa ũngĩ na wa bata makĩria nĩ atĩ mbeca cioka-rĩ cirehagĩrwo gavana na gavana no mũndũ ta andũ arĩa angĩ na twanyarirwo na mbeca ikaiywo koguo nĩ harabatara senator tondũ senator nĩwe wocimani wa gavana na nĩwe wocimani wa county na nĩwe wagĩrĩirwo kũrĩra na kana gũkaya tondũ na andũ angĩ mangĩkaya matiguĩkaga ĩno mũrũrũnganie mũthenya ũmwe muoyo mathĩgĩ no senator angĩkorwo nĩ mwega na ndirauga senator wa haro atĩ ũthiĩ ũrehe haro county no gavana amenye atĩrĩrĩ haha angĩhĩtia-rĩ ta ũrĩa baba yao Waititũ ekire kũrĩa Kiambu-rĩ he mũndũ ũkũmũmũrĩka na njoke njuge ũũ na nĩ ha bata mũno mbeca itiyagwo na ikũnia nĩ mũndũ neciria atĩ agũikara harĩa mũrango-inĩ atĩ aringe kiuma irima mbeca ciyagwo na hakiri na karamu
na maundu ma transfer ni harabatara mundu wina uge wa nginya forensic audit mundu ngihota kumenya kuria mbeca irahithanio. Thengi wa kiri thauri ndenda twikirie no mbere he mundu tagwo DK wa tuma message aranjira ithuĩ tũtiũĩ thuti nĩ kuga atia ithuĩ tũgathura gũtũtukanĩtie hau nĩho tũrĩ rĩu nĩ mix and match wĩkĩre thuti itahana igoti rĩa buru kiria kia ero shati ya rangi ũngĩ tondu bũrũri nĩguo kwenda tondu ũngĩ ndũrĩ kĩama-inĩ kĩmwe nĩguo. Thengi wa kiri nĩ thaa igĩrĩ twambe tũikĩrie twacokereria nĩ ngũrora ciũria ũndũ ũmwe na mawoni kũrĩa namba-inĩ itũ ya SMS 2248 na harĩ ũndũ ingĩenda kũrũnga hende twaria tũkĩmuramura magathĩti-inĩ ciĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard na nĩ ndeto cikoniĩ Nyeri Town Constituency. Nyeri Town Constituency ngathĩti-inĩ ya The Standard ndiaririkanaga nĩ page K korwo ndĩ nayo haha no hote gũkwĩra mwĩroreri nĩ page K njimĩtanagĩrĩria ngathĩti ĩyo ya The Standard tondũ kũrĩ andũ maheana ndeto itarĩ iria twaheana. Ngathĩti ĩyo mũthĩ ya The Standard page 21 ngathĩti ĩyo mũthĩ ya The Standard kũrĩ andũ maraheana mehe ndeto itarĩ iria twamuramura na Njoroge wa Gĩthĩnji na nĩ ngathĩti ĩgĩciandĩkĩte page 21 The Standard ũhoro wĩgiĩ Nyeri Town Constituency kũrĩa tũrakĩrwo Mheshimiwa wa Wambũgũ ang'ethanĩire na andũ 13 arĩa maretha gĩtĩ kĩu. Nĩma nĩ twaririe ũhoro wa basarĩ mĩena yothe. Mheshimiwa mwena wake akiuga aheanĩte basarĩ ya makĩria ma ciringi milioni 200 kũrĩ arutwo makĩria ma 35,000 ũguo nĩ tũkugĩte. Twacoka twauga ũrĩa kũrerwo nĩ arĩa maracindana nake arĩa marakiuga atĩ basarĩ kũretwo kĩheo cronies, friends and relatives na nĩ ngathĩti ĩkĩandĩkĩte ũguo. Ngathĩti yo mũthĩ ya The Standard page 21 ũguo mũndũ ũrakinyĩria Mheshimiwa ndeto amwĩre ndeto iria iciama ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ ngathĩti na ta ũrĩa twacimuramura no ti kĩrĩa thũire gĩtagwo mehe. Tũracokereria. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings.